Muingi uria uma na matokoya ni mamundirie ngari imwe mwaki iria yuma na ekwirwo a uici wa ng'ombe itura-ini ria Fathi Kimende na kuhonokia ng'ombe igiri iria ikuyitwo na ciuma ngari-ini ino iri thabari-ini ya guthie kwendio. Kumira uguo kuinuka tuona ng'ombe ikurukitio uguo maguru twaimania nayo thutha twathie nginya haria reflector-ini haria tuona ngari ino niho yuma tuona ngari yuma ni kuohetwo ng'ombe ingi hau thiini imwe twamirumirira uguo ngari ya kura bonnet buti ya hinguka herori tuteithirie hanini ya murumuka yona ni ng'ombe yoka yatuhitiriria ng'ombe ngari ino haha na andu acio mora iyo ingi twacoka twaikuruka hau kiara niho tumikorire yoheireirio. Muingi guku urakaya ni guthinio ni aici a mahiu aria maratua kiugo na gwithara na ng'ombe cia gukamwo iria irathinjirwo githaka na nyama ciacio kwendio mbucĩrĩ-inĩ itiganĩte itukanĩtio na nyama kuma ithinjĩro-inĩ. Koguo uici guku ni muingi na andu aya marenda ng'ombe iria nene nikio ona matiramaka kana ni ng'ombe ciarire ya gukamwo ng'ombe manene no matiratwara cia gukama marathie guthinja uguo na ici guthiaga guthinjwo maturire marima meri kiugo kimwe gikoragwo na ng'ombe nyinyi mori no aigua na matinatindanira na icio mathie matharia kingi kiria kina ng'ombe nene koguo marenda ng'ombe iria nene no anyita tondu tutu tunini hi tutire na bei. Kumana na uici uyu kwehiriria matura-ini maya arimi riu mayukitie njira ciao kiumbe iria kuringana nao ni iraciara matunda makigwatia borithi matikoretwo makiigiririka uthuthuria-ini riria kwanyitwo mikora ona kana riria mahura riboti ikuruhanite na uici wa mahiu. Ni muingi na ithu tuthondekete na njira citu cia communication tutangitangatha andu a murimo uyu maigua andu magatuhurira twi murimo uria na ithu tukahurira mirimo othe tugokirania tondu guku gukiiywo ona gwitu gutie na security. Riu mendekithitie borithi gwika uthuthuria wa aici aya kuona ngari ino ni iramenyeka na maratathi mamwe maria marutirwo ngari-ini ino mari na muhura wa mwene na migendere ya biacara yake. Enda marute wira wa haraka wira uteguikara ni tondu already hena evidence kana hena wira wa mwene ngari na uria tigire document ngari-ini na niguo ona muingi witu na bururi ugie confident na borithi citu na thirikari itu. Patrol cia borithi cikorwo cigikika matura maitu tondu ni mamenyete piu ati guku ng'ombe ni iraiywo na gutire mwenya gutaraiywo ng'ombe. Handu-ini ha Inooro TV kuma Fathi Kimende kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.